Tago Wanjiru wa Mũrĩithi na ni wakiri Wanjiru wa Mũrĩithi na ni niĩ ndũgamĩrĩire gĩturwa kĩa Nyahururu ta chairperson wa mawakiri ma Nyahururu. Ũmũthĩ nĩ tuma na operation ĩrĩa yuma nĩ ya kũnyita andũ arĩa makoretwo magĩtua na makĩruta wĩra na ta mawakiri na oti mawakiri, na nĩ tũkwamba gũcokeria ngatho gĩturwa kĩa national team nĩ gwĩtĩkĩra na kũigua mwĩto witũ na magoka. Nĩ gũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ nĩ arĩa andũ makoretwo makĩhenio nĩ andũ aya makoretwo magĩtua nĩ mawakiri, magatunywo mbeca ciao ikorĩra kana makahenio atĩ nĩ mararutirwo mawĩra na kũringana na njĩra ĩrĩa mararutirwo nĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũkoragwo ũtũtongoretie. Na nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ twahota gũkorwo na a successful operation. Nĩ twahota kũnyita andũ erĩ arĩa makoretwo makimenyekana Nyahururu makiruta mawĩra macio. Nĩ makoretwo makiandĩka indo ta agreements, magathondeka maratathi ma gũtwarwo igoti-inĩ, na nĩ tuona nginya nĩ maroithia andũ mĩhĩtwa na makĩria magetua atĩ nĩo mawakiri marũgamĩrĩire ofici icio. Na nĩkĩo tũkoretwo twĩna complain nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twakena tondũ operation nĩ yatuĩka successful, na tũkwĩhoka atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na national team itũ, nĩgetha tũthiĩ nĩ twĩ kũrĩ na angĩ matanakĩhota kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ twĩ no tũrĩmanyita twathiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nao. Tondũ o ta ũrĩa mũĩ Nyahururu ĩkoragwo nĩyo ĩrũgamĩrĩire mũingĩ wa Laikipia, na twĩ ta chapter ya Nyahururu nĩ tũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩnene, tondũ tũrũgamĩrĩire nginya Rumuruti, tũkarũgamĩrĩra nginya mwena wa Maralal na part of Nyandarua. Koguo nĩ tũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩa mawakiri maingĩ, na kũngĩkorwo atĩ o handũ twathiĩ kwĩna maofici mararuta mawĩra maya, nĩ kuonia atĩ mũingĩ witũ ndũgũkorwo ũkĩona justice ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩgũkorwo ĩkĩhingithĩria mwerekwa wa constitution itũ. Na nĩkĩo nĩ tũracokia ngatho na tũkahoya member itũ a public mũtigetĩkĩre kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũtarĩ na wakiri, nĩ mũndũ ũtarĩ wakiri. Na ningĩ wathiĩ ofici ũkore ndũrĩ na wakiri, nĩ wagĩrĩire gũka kũ report kũrĩ officials uge nĩ kũrĩ mũndũ ũraruta wĩra aretua wakiri, tondũ ũcio nĩ mũgarũ na watho ũrĩa tũkoragwo twandĩkĩirwo. Thank you. Upako. Hena kafira zituoya. Is she aware? Ĩtagwo wakiri Steve Mbũgua wa Wanjiru,
na ndutana kiama kia mawakiri kia Society of Kenya. Mothe tunyitanire na kiama na atongoria kiama kia mawakiri thiini wa itura ria Nyahururu ni tugukite wika operation ya kunyita andu aria makoretwo magitwa ni mawakiri na magahota kuhenia muingi wa itura ria Nyahururu atio ni mawakiri na makaheo mbeca ati mekumarutira wira uria ni mugaru na watho uria gavanaga uhoro wa services legal services thiini wa bururi wa Kenya. Twotire kunyita andu eri moikaine muno no korocio aria makoretwo maikoni a Kenya mwena wa Nyahururu na Laikipia ati no mahote kumarutira mawira ma succession, mawira ma kwendia migunda na ku witness documents ta gina ku commission document affidavit. Koguo tukwenda a Kenya mamenye ati hindi ciothe murathie wether services ya wakiri no muhako kaba ku confirm kana mundu ucio akurutira wira ni wakiri na kana ni qualified na no ingire thimu-ini yaku urore thiini wa website ya LSK usearch ritwa ria wakiri ucio kana hurire atongoria aitura ri na ndego guo tondu hindi ria wira waku warutwo ni mundu tari qualified oiko ni cira wi igoti-ini ukamenya ati hena risk ati cira ucio ni uguteanirio igoti ria menya ati mundu uthondeke document qualified na secondly wena risk ya ukorwo ukihuthira mbeca nyingi thiini wa macira maku kana gutengina documents kana properties yaku worth a lot of money. Uguo nturehoya muno muingi ukorwo wi aware about that na undu wa keri tukehoya amemba kiama kia mawakiri LSK mamenye ati kiama kia mawakiri nturakorwo tuika operations guthiuruka mataoni-ini maria maingi na twakora witikiritie mundu tari qualified kuruta law cooperate law firm yaku ahenie muingi ni mukorwo mukiorwo makinyona inywe tondu ucio ni mugaru na watho wa ku provide legal services thiini wa bururi wa Kenya. Na kuma hindi ria Groups Kenya yokire igituonia to empower na leadership ni tutwikite atongoriega ni tutwikite a kunyitana na grassroots women tugatwika a kunyitanira na guthie ku mobilizing champion citu na nigetha haria twathie kuona utongoria ni tuonete motongoria maingi muno ona totongoria uria urari kuo wa FCDP ni turahotire kuingiria atumia itu atano ni tuhotete gukorwo nginya twina sako ya Groups Kenya iria ira empower andu na kuigithia na nigetha makakua na interest nini GBV uhoro wa mbara cia kimucii haria twaigua hena thina ni tuhotaga guteng'era na tukamenya kiria kiraria kingi na tugacoka tugoka tugatwara uhoro ucio mbere na tukaubuatirira. Ni turona kindu kimwe kiratuma GBV enenehe ni mundu gukira na undu ngoro akaga kwiyaria. Ni tuhotete kumira ta atumia nigetha wakorwo wina undu waku ukaria na mutumia ucio ungi na undu ucio tukahota kuwaririria na tukahota kunina mbara thiini wa kimicii. Na Ngai akimahe kimera kiega na to uguo wiki angimavisit nginya riria mari maga magicienja na kumania na hau ngicoka ngimavisit maguraniire mburi o mutumia na undu ucio ni mateithite ukorwo makenji empower wenyewe kwa wenyewe gukorwo riria atumia marikia kunyitana ni mahotaga gukurakura mahinda ni makinyu haria tugaga mbeca ni cia thuri uhoro ucio coke na thutha tu empower atumia aitu tumonie kuigithia tumonie gukura tumonie kunyitanira na nigetha ona riria mundu umwe akorwo ethi ikinya rimwe nake ucio ungi ni ekuhota kumunyita guoko na kumukiria na koguo no advocate atumia metikire kunyitanira makiria metikire gukorwo makijiunga na ikundi ta ici to ni ikundi imwe ikoretwo ikirehe kihonia na maundu maria turagerera guku matura-ini. Ukiangalia statistics wale wamefikiwa affected na hizo suicide sana si wanaume wanawake sio wengi. Pia nyinyi after being empowered mmekuja mkapata kitu negligence. The way you have neglected now again. Unajua neglected you cannot empower then you neglect the family. Because utaongea a complete family without the father. Mtaenda mjichunge wakati mnaongea advocacy yenu, wakati mmeempower mkaanza kupata pesa. Na unajua 1975 wakati mlito Mexico, mlikuwa mnajaribu kupigania so that mkue hawaku wanaongea about equity. Ukiangalia document by that time we are talking about equality with men. The first conference in North America. Equality with men. Kwa sababu walikuwa wanaume wanampingia sana. Lakini wakati nanyi mmeenda kuinuka, mwafinya mpaka wana commit suicide. Hii suicide kwa nini inakuwa ni wanaume hata mwingine tulikuwa tunakata kamba hapa machinery juice. Mmeacha familia, mmeacha baba anajinyonga. Watoto pia muangalie vizuri kwa sababu hao wachichana tunasema wanakataa shule wanazaa.
kabla ya ali marriage ali pregnancy, kwani wametoka kwa nani? Si kwa mama. Sasa mtabadilisha jamii kinamna gani kama amwangalii